Hiram's parents would not live to see what becomes Kwarĩ kĩroko, Isaac, my mom agĩthiĩ gwĩta Isaac nĩgetha amũtware thukuru, nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ thukuru, nĩguo mwana akorirwo ahehete kuma njohero gũcoka na thĩ, na gũkũ rũgongo nĩ thigino yaitĩkaga. Isaac hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo thibitarĩ, nĩ ageririe gũtangĩkĩrwo kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ ĩho ĩgwĩtwo JM Memorial Hospital kũrĩa Olkalau, Nyandarua County. Na rĩrĩa athondekirwo na agĩkĩagĩra after 2 weeks, Isaac nĩ endete baba mũno na nĩ amuonaga akamũkenerera. Nĩho my mom onire mwana ndara nĩ ta atarona, ndarona na maitho. Nĩguo monire mwana akĩambia gwetha baba na moko. Nĩho o hĩndĩ ĩyo nĩguo my mom merirwo mwana arĩ na meningitis. Meningitis nĩ yarĩkĩtie gũkinya mũtwe na nĩyo yamũteire kwaria, kũigua na kuona. Taking care of Isaac was no mean feat, and the frequent hospital visits began 3 months after his mother's passing. Hiram and Isaac were later admitted at the Naivasha Level 5 Hospital, where they would stay for almost 3.5 months, while Isaac was taken to Njora Special School in Maili Nne, Nyahururu. Harĩ mũthũngũ wokire o kũu thibitarĩ, oka arĩ thũngũ ũrĩa mokaga kuona ciana, nĩ okire akĩgeria gũthakia Isaac, akĩona ndarathaka, akĩnjũria nĩkĩ, ngĩkĩmũtarĩria, ngĩmwĩra mwana ndonaga, ena thĩna, ena ĩtagwo atĩa, cerebral palsy. Nĩguo anjĩrire reke amba gũthiĩ ndagĩka nini nĩ egũcoka, na rĩrĩa acokire nĩ twaranĩirie nake. Mũthũngũ ũcio nĩwe watũmire ngagĩa na wĩikaro Naivasha, tondũ nĩho anjarĩirie cukuru. Cukuru ĩrĩa ndathire nĩ kũrĩa Naivasha Institute Technical Training College, nĩkuo twetheirwo nyũmba, na hau nĩho kĩhumo gĩakwa kĩa Naivasha kĩambĩrĩirie gũikara. Mũthũngũ agĩkĩndĩhĩra thukuru mĩaka 2, around 3 years, okorwo tondũ nĩ ndĩrathiĩ thukuru ndamĩka gĩcua. Rũcinĩ nĩ ndokĩra nyambe harĩrie mwana na twĩ wondi hĩndĩ ĩyo, ngamũharĩria, ngamũtigĩra nurse ũrĩa ũrĩ kuo wĩ shift ya kuma thaa 2 nginya thaa 7, nĩwe ndatigagĩra Isaac, na Isaac aigagwo gatanda-inĩ atangĩũkĩra atĩ agwe, gatanda gacaraundĩtwo nĩ tũcuma ũguo. Ngathiĩ kĩrathi, ngoka thaa 4 thibitarĩ, ngarora mwana, ngacoka kĩrathi, ngoka thaa 7, ngarora mwana, ngacoka kĩrathi. Kuma hau thaa 10 ngathiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ nĩkuo gwatuĩkĩte mũciĩ. While still in school, Isaac became severely sick in May of 2015 and was taken out of school. Kwĩ mweri wa ĩtano 2015 rĩ, Isaac nĩ arwarire rĩu biũ, harĩa hambindirwo thiĩ ndĩmũgĩre cukuru. Ũngĩmũrĩka magũrũ maya make na kamera no wone he kũgũrũ gũkuhĩ gwĩ kũrĩa kũngĩ. Teheria maku tuone. Gũkũ kũgũrũ gũkũ nĩ ũrakuona gwakuhĩhĩire cukuru. Wakuhĩire nĩkĩ? Isaac agĩkuagwo na wheelchair na nona magũrũ make rĩngĩ nĩ mathiaga magakorwo me weak, gũkĩingĩra rungu rwa wheelchair agĩkũrũtwo kũgũrũ, kĩara gĩkĩamba gĩgĩatũka na kũgũrũ gũgĩcoka gũgĩatũkĩra haha, na arĩ na bed sore ĩ haha. Oh, yeah. Mamũigĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Rĩrĩa ndakinyire cukuru ngĩona mwana ũrĩa ahana, ndamerire reke cukuru ĩikare na ĩikare, njikare na mwana witũ. While Hiram was studying and visiting Isaac in school, his three younger siblings were not faring well. He would later find out about their condition on a random school visit. Saddened by their situation, Hiram called the officer at Olkalou Children's Office, who connected him to Grace Langat, a fellow children's officer in Nyahururu. Hiram got a letter from the children's office that allowed him to take his siblings from his aunt's place. Muthenya wa kukihinga cukuru kwa Isaac ugikinya, ngĩoya thabarĩ yakwa kama kawaida, no ndĩ Naivasha rĩ, ndaiguire roho ũngĩ wanjarĩria ngue briefcase na ngĩkua. Ngĩthiĩ nginya cukuru kwa Isaac na ngĩmuoya, tũgĩcoka gũkinya Nyahururu igoti-inĩ. Hau hakuhĩ na igoti-inĩ rĩ, harĩ na obici ya Children's Affairs. Ngĩciria nyingĩre kuo. O rĩmwe ngĩciria he officer wa Children's Affairs Olkalou, reke ndĩmũhũrĩre thimũ. Ngĩmũhũrĩra, ngĩkĩmũtarĩria karũgano ga ciana ũrĩa iratecekera kwa my aunt. Akĩnjũria, "Hira, mwaregete kũnjĩra mbere ya nĩkĩ ũrĩa ciana irahetũkĩra?" Akĩnjũria, "Thaa ici wĩkũ?" Ngĩmwĩra ndĩ Nyahururu. "Wĩ Nyahururu ha?" "Hakuhĩ na igoti." Akĩndũmĩra namba ya officer wa ciana wĩtagwo Grace Langat. Ngĩthiĩ ngĩmũkora, ona nĩ hĩndĩ akinya obici. Tũkĩaranĩria nake, ngĩkĩmũhe rũgano rwa ciana. Akĩnjũria, "We ũkumaga kũ?" Ngĩmwĩra nyuma kũgĩra my brother cukuru ahana hana. Agĩũka o ngari-inĩ, akĩona mwana, akĩnjĩra, "Kũringana na rũgano rũu wahe-rĩ, angĩkorwo tataguo ndegwĩtĩkĩra ciana ici akũnengere rĩ, marũa maya nĩ ngũkwandĩkĩra mande ĩno ĩbuatĩte rĩ, tũtũngane igoti igoti-inĩ." Ngĩamba ngĩcokeria Ngai ngatho, rĩu nĩ ndona njĩra nĩ yathera. Ngĩcoka o ngari-inĩ, tũkĩoya rũgendo, tũgĩthiĩ nginya gwa tata. Rĩu rĩrĩa twakinyire kwa my auntie, my auntie nĩ ndakĩmwĩrire nĩ twakinya. Akĩnjĩra tũingĩre nyũmba. Niĩ ndaririkana marĩa njũĩ rĩ, nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ, no nginya ũkaiguaga wĩna ngoro nditũ. Ngĩrigwo mũndũ ũyũ aranikaribisha nyũmba gwake kũrĩa aikaraga na ciana ciake. Ciana citũ cikaraga nja ta nyamũ. Na nĩ ciana nini. Kaũndũ kau nĩ ndaiguire kanditũhĩra. Ngĩmwĩra tata, kũringana na harĩa ũhoro ũkinyĩte rĩ, niĩ ndiamũheire ndeto nyingĩ ĩnĩ ĩkũmwĩra tũnyihie ũhoro. Ngĩmwĩra ndagĩra ciana ĩ, ciana nĩ cionete sponsor. Akĩnjũria, "Wĩna maĩ?" Akĩnjĩra ciana ici rĩ ciarehetwo nĩ mama guoka biũ, rĩu thaa ici kuire mama ũcio nĩwe wacitwarĩte, tondũ nĩ gũkĩgayanwo ciakĩgayanĩtwo. Ngĩmũria atĩ ciarehetwo nĩ mama kabirũ ĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũndũ ũyũ ũmwe, ũcagũre wa kabirũ na wa Mũmbi na Kamau rĩ, ũmũige kando. Wa kabirũ nĩ ngũtiga, wa Kamau na Mũmbi rĩ, ndĩmũkue, no angĩkorwo ciothe nĩ ciao rĩ, nĩ ngũcikua. Rĩu wĩ hau ngĩmuonia strong face, rĩu nĩ ndagĩa na ũcamba. Akĩnjĩra aca, ngakĩ niĩ no marũa ndamũrutĩire mandĩkĩtwo Tumĩri Wangari Kĩmemia. Rĩrĩa mahingũrire, tondũ niĩ ndiamahingũrĩte, akĩkĩmathoma, nĩguo anjĩrire, "Niĩ Hiramu ndirĩ na ũru na ciana cianyu, ũcioe ona kũrĩa igathiĩ, ona ciathoma cindirikane, no sawa, niĩ ndirĩ na ũru." Hiram took his siblings to another aunt, his mother's younger sister, who had agreed to take care of the children. However, the marriage would later break, leaving the children with nowhere to go. Isaac took Wainaina to live with him and took the two sisters to his uncle's place. Kũringana na maica marĩa ndĩraikara Naivasha no maritũ, nĩ tuoire Wainaina ũrĩu kahĩ gaka kanini. Wainaina twamuoya rĩ, nacio ciana ici cia airĩtu, tondũ rĩu nona hĩndĩ ĩyo ndihota gũikara na ciana cia airĩtu, ngĩgĩthiĩ tũkĩaria na mama, ngĩkĩmwĩra maica ũrĩa mahana. Mama nĩ aciĩtĩkĩrire. After that, life became challenging as Isaac was in and out of the hospital. Having no one else to take care of Isaac, his younger brother Wainaina took over at the age of 9 years. Rĩu thutha mũtheri rĩ, maica makĩritũha. Isaac nĩwe in and out thibitarĩ. Mwana ũyũ ndĩramũtiga wiki Wainaina. Ũgathũkũme. Ngathũkũme. Ona Wainaina nowe rĩngĩ nĩ acenjagia Isaac diaper. Wainaina ũcio wĩ class 6 na hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini. Seeing that he couldn't manage life with the two kids, he requested his uncle to take care of Wainaina. Hiram had no help from his older siblings, as he reports. My brother ũyũ Maina ndakoragwo ena shughuli na ciana. Nĩ athiaga nginya kũndũ gwĩtagwo Turukana kanina mĩeri 3, atoĩ kĩrĩa tũrĩaga, atoĩ kĩrĩa tũnyuaga, atoĩ kĩrĩa ciana ithamaga nakĩo. Hiram did not have a consistent source of income since he got fired severally due to the frequent hospital visits because of Isaac. In addition to this, he could not depend on his older brother, Maina, to take care of Isaac. My brother nĩ ahikania ruo Maina nĩ anjĩrĩria mateco. Nĩ ndathiĩ wĩra, ndathiaga wĩra barothi ngaũbuta igũrũ rĩgiĩ Isaac nĩ arwarire. My brother ona ndamũtũmĩra nginya mbia, nĩ arĩaga cia Isaac. Akarĩa? Cia diaper. Nĩ arĩaga cia ndawa. Isaac nĩ aninaga na diaper for 3 days ĩtarĩ yarutwo mwĩrĩ. Harĩa Isaac akomaga nĩ ũrĩrĩ wa mesh wire ta maya ma cukuru. Diaper nĩ yathiaga rĩngĩ ĩgatũrĩkania mathugumo, ĩgatũrĩkania mathugumo, mesh wire iria igagĩitĩkĩrwo nĩ mathugumo. Harĩa ndakorire Isaac, mũkondoro wacuhĩte nginya na thĩ tondũ mesh wire nĩ irĩirwo nĩ mathugumo. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũnegena, ngĩkĩnegena. Mũthenya ũmwe rĩ, I think kwĩ 2016, 2018, Isaac nĩ arwarire ndĩ wĩra handũ hetagwo Kĩnũngira-inĩ, na wĩra ũrĩa niĩ ndarutaga barothi nĩ wĩra itendaga kũririkana nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndarutaga wĩra wa gũthambia macuka ma lodging. Nĩ nderire mwene wĩra ũcio my brother nĩ mũrwaru. Nĩ ndamũtarĩirie, anjũririe kĩũria, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ũkũregete kũnjĩra ũguo tene nĩkĩ?" Akĩnjĩra niĩ ndirĩ na mbia ĩ. Ngĩmwĩria kuoguo, ngĩmwĩra niĩ ndingĩiganania wĩra na mwana witũ, na ngĩbutĩra wĩra hau. Ndendire nginya kuambia ngĩthiĩ. Rĩrĩa ndathire nĩ ndanegenire tondũ ndakorire mwana athamĩte kanua, mwana ũyũ ndareigua ũrĩa conversagi, wonaga kanua gakĩinaina tu. Na hĩndĩ ĩyo kũmũtigĩte wiki kana mena ũ? Mena mũtumia wa Maina nyũmba. Rĩu Maina ndoigua nĩ ahikania, niĩ nĩ ndamba gũkĩmeherera tondũ nyũmba ĩyo tũtirĩgĩikara no tũrĩhĩngĩcana, matirarora mwana. Rĩu nĩho hakinyire ngĩthiĩ thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, maina witũ anjĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe, "Ũkiuma gũkũ rĩ, ume na nguo ciaku ciothe na cia Isaac." Hiram tells of an incident that occurred after Isaac was discharged from the hospital. Ngĩcoka ona mbagi, ndacoka ndacokire o Isaac o gĩtanda-inĩ o kĩrĩa, ngĩkĩambĩrĩria wĩra, gũthiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra rĩ, ngeciragia ũhoro wa Isaac. Ndathiĩ rĩ, ndacoka na mũciĩ ngakora nginya mwana timũhe maĩ, timũhe irio. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo ndanegenire, ndakorire nĩ kũrĩa o mararĩ, Isaac ena thĩinĩ akĩgamba. Hau nĩho ndanegeneire na ngiuma na nja. Thimũ yakwa ya 6000 barothi ndamĩendirie 353. O ndagĩka ĩyo ndacoka kũruga rĩ, nderirwo ona ndũkaruge na makara mayo, waka mwaki kau gatigarĩte. Ngĩkĩruga gakima ka kamaĩ gĩkombe kĩmwe. Ndarugaga nyamũ ciĩtagwo omena, nĩcio twarĩaga. Itahĩte rĩ, Maina akĩanjĩrĩria thogothogo, no nĩ ndonaga ũrĩa mararanĩria na maitho na mũtumia wa wake. Niĩ ngĩkira, ngiuma nja, ngĩthiĩ kũrĩrĩra na kuu nja. Ndacoka rĩ, ndakorire itĩ ihĩngĩrĩcithanĩtio o mũrango-inĩ. Ndaingĩra gĩtĩ nĩ gũtindĩkwo gĩatindĩkirwo. Can you imagine, barothi, ndonire kahiũ gokĩte. Ndahĩtagwo nĩ mũtumia mwena ũyũ nake Maina akahĩta mwena ũyũ o ndagĩka ĩyo nĩ tondũ nĩkĩo. Rĩu no wĩna kahiũ? Nĩ Maina witũ na mũka marĩ erĩ, na nĩkĩo rũgano rũu mũndũ ũrathikĩrĩria ndũkone rwĩ rũgano rũritũ. Nĩ thahabu njega no nginya ĩgerere mwaki-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Ndagĩka o ĩyo rĩ, harĩ andũ maringaringire mũrango, mokaga kuona Isaac. Rĩrĩa ndaiguire mũrango nĩ waringaringwo, makĩamba makĩrũgama, makĩmaka. Kĩringaringo rĩngĩ, matikũhingũra. Mũndũ ũrĩa waikirie mũrango, niĩ ndamũrũgĩire ũguo, ngĩmũnyita, ngĩmwĩra, "Nĩ ũrona kahiũ kau? Ĩ nĩko kauma kanjũrage igũrũ rĩgiĩ Isaac." The incident led to their move to Kinamba, where they were hosted for 2 weeks before they could get a place of their own. It's in Kinamba that Hiram met his now wife, Wanjiku, who was Isaac's caregiver. Maina nĩ aumire na mũtumia wake akiuma, magĩthiĩ mathiĩ kwarĩria na kuu nja, tũgĩtigwo gũkũ rĩu na atumia aya ageni. Nĩguo manjũririe ũguo nĩguo mũikaraga, ngĩkĩmera ĩĩ. Manjũririe we Rĩu nĩ first born na second born? Ĩĩ. Manjũririe we rĩ, Hiramu rĩ, ũrenda atĩa kũringana na ũrĩa tuona, ũhoro ũrĩa tuona mwĩna brother yaku? Ngĩmera niĩ gũkũ rĩ, mũtiratũtiga twĩna Isaac. Nĩho twa manjĩrire no nginya tũkĩmwethere gwa gũikara, na magĩthiĩ magĩetha nyũmba makĩaga. Maga rĩ, nĩguo manjũririe we hatirĩ handũ kana mũrata ũgwĩtĩkĩrĩte kana ũkũĩ wega ũngĩthiĩ wĩikare? Nĩguo ndamerire kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ kĩnamba, ndathire ngĩheo wĩikaro wa wiki 2 nĩ mũndũ na my brother Isaac, nginya ngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwetha mbeca cia nyũmba. Atumia makĩnjĩra o matirĩ na mbia hĩndĩ ĩyo. Nĩ mandĩhĩire after niĩ ndarĩha mweri ũmwe, nĩ mandĩhĩire mĩeri ĩngĩ 3. Na hau nĩho kĩhumo gĩakwa kũmenyana na nginya Wanjikũ na nginya harĩa tũkinyĩte. Yeah. Twamenyanĩire na Hiramu mburoti-inĩ athamĩire, agĩũka agĩtũkora. Maikaraga na Isaac marĩ erĩ, rĩu hau nĩho twamenyanĩire. Hiramu nĩ athiaga wĩra agatiga Isaac, Isaac agatiga Isaac e iki, na tondũ nĩ ndonaga Isaac ũrĩa ahana rĩ, ngĩmũria kana no andigĩre Isaac agĩthiĩ wĩra, nĩgetha ndĩmũhe irio mathaa ma ranji, tondũ nĩ ndonaga nĩ arang'ang'ana athiĩ wĩra akaumĩra agoka akamũhe irio, na tondũ ndiarĩ na wĩra wa kũruta rĩ, ngĩona ahe wĩra ũcio wa kũndigĩra Isaac ndĩmũhe irio. Rĩu andũ makanjĩraga atĩ ũrathiĩ kũu na nĩguo mwana ũcio e mũhĩnju, na nĩguo mwana ũcio akoragwo, nĩ ũrĩa Hiramu akoragwo onake e mũhĩnju, tondũ onake arĩ mũhĩnju. Rĩrĩa agĩa na gathĩna nĩ ndathiaga ngamũteithia, rĩrĩa atarĩ na kĩndũ nĩ ndamũteithagia. Isaac o akĩndigagĩra nĩ athiaga wĩra, ngĩambia kwenda rĩu Isaac. Kuma hau nĩ ndagĩire nda, nĩho rĩu ndamwendeire o marĩ erĩ na Isaac, no wendo witũ waumire harĩ, ngiuga waumire harĩ Isaac, tokorwo ti Isaac ona ndingĩendire Hiramu. Rĩu nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũguo aheire kĩo gĩa kwenda Isaac na Hiramu. Hiram got to know about Farodhi Wathayu through Kigosho FM on a segment known as Testimony Monday. He would later on reach out to the guest who connected him with Faruthi. In 2020, Faruthi made his first visit to Hiram's home in Kinamba, Naivasha. Their situation was heartbreaking. So rũgano rwa Hiram nĩ rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Nda hostire mũndũ ũmwe wĩtagwo Anastasia, na nĩ andũmĩire mbica cia mwana ũcio wa Hiram wĩtagwo Isaac, na rĩrĩa ndacionire, ona itambĩte kũũria kĩũria mũndũ oro wothe, nĩ ndahutirio nĩ mbica icio, na ndacirora conditions ciacio, nĩ ingĩangecire atĩ ũcio nĩ mũndũ ũrathĩnĩka harĩa arĩ, ũcio nĩ mũndũ ũragerera maũndũ maritũ. Nĩ kũrĩ mbica ũngĩtũmĩrwo ona ũtahetwo rũgano wĩihũrĩrie, tondũ andũmĩra mbica njĩrire ndĩrathire kũna nda thutha wa kwaria na mũndũ ũcio ndeka show na immediately ndathiĩ kuo, ndĩrahũra mbica ici na ndona ngũikĩrie rĩu, we wĩke ũrĩa ũkwenda nacio. Na ndacirora, tondũ ndĩ mũndũ ũngĩona andũ acio marabatara gũteithio, and indeed nĩ ndonire kwagĩrĩire thiĩ nĩgetha clarify ũndũ ũcio, na ndathiĩ ndakora harĩa marĩ ti itherũ nĩ mabataire gũteithio, na rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa ndoire immediately ngĩkĩambĩrĩria kũmateithia. Upon listening to Hiram's journey, Faruthi decided to involve the viewers in changing the family's situation. The first step was to share Hiram's number where people could directly send their contributions. The funds would cover their food, rent, Isaac's medication, and diapers. After this, a decision was made to provide Hiram and Isaac with a better home by moving them from Kinamba to Seasons in Kasarani. After Farodhi shared Hiram and Isaac's story, the support from Kenyans, both within and outside the country, was overwhelming. Niĩ no Ngai ndĩrera nĩ thengiũ na ngauga Ngai a ndiũ ũrĩngĩra Ngai na ndiũ nĩ ngatho cihana atĩa ingĩcokeria Ngai ngatho tondũ ndiroĩ no gũkinye handũ ta haha ya niĩ ngaigua kwĩra Ngai nĩ thengiũ, ngaigua gũkenera Ngai ũcio, kũmũcokeria ngatho tondũ ngumo na ũgoci iromũcokerera tondũ ũtugi ũrĩa ndugĩte naguo ndiroĩ atĩ andũ rũgano rũu no marũkue ũguo, ndiroĩ no nginye haha, ndiroĩ no tũkinye haha harĩa rĩu tũrĩ na ithaka. Hiram received money and phone calls from people in different parts of the world, an indication that when we come together, great things happen. Niĩ rĩa mbere nĩ harĩ mũndũ wanjikĩirie 4,000. Rĩu icio message iria ndaragĩria nĩ igĩrĩ. Ya kerĩ, mbeca iria ciaingĩrire thimũ-inĩ nĩ ndamakire. Waigua ta ũkũ collapse. Ndaiguire ndarĩ harĩa mũrango-inĩ. Ciaingĩrire 100,000. Cia mũndũ ũmwe. Ũmwe. Ngĩũria acio angĩ nao rĩ, rĩu message niĩ ndaroraga o ya mũico ĩrĩa yoka rĩ, nĩyo ndaroraga ngauga ĩno reke njũthĩrĩrie harĩa mũico, no ndikwenda gwĩciria ũrĩa ndona. Atũmĩrwo mbeca cia mbere, ambire gũtũmĩrwo ciringi 4,000 nĩ mũndũ wa mbere, nacio cia kerĩ ciaingĩrire 100,000. Na mwanake ũcio nĩ amakire tondũ akĩnjĩra ambire kuma na nja kũhinga mũrango, agĩtiga ndirica ng'eũ, agĩkanyĩra mũrango wega, agĩcoka akĩingĩrĩra ndirica, agĩcoka na thĩinĩ akĩhingĩra. Nĩ atũmire nyone ta atarĩ na security njiganu nĩ ũndũ wa mbeca icio, tondũ gũkiuga nĩ gũkĩe thimũ nĩ yekĩrĩtwo mbeca nyingĩ mũno makĩria, na nĩ arĩ na wasiwasi mũingĩ ũũ atĩ ndambindirwo nyume Nairobi thiĩ tũcarie pay bill, tondũ gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ rũgano rũu no rũgĩe na response yahana ũguo. Na in fact nĩ ngũririkana twathiĩ twathire gwa Safaricom makiuga matingĩtũhe pay bill tũtacoka thibitarĩ tũthiĩ twĩke tũheo report njiganu cia kĩrĩa kĩratũma twende pay bill ya gũcangithia Isaac. Ririkana tũtiathiaga gũcangithia. Rĩu rĩrĩa twetirio report ĩyo tũkĩona it's okay, reke cigerere thimũ-inĩ. Koguo ũndũ wa mbere ndambire gũthiĩ na ihenya kũ respond nĩ tondũ hingo ciothe mũndũ anakorwo arĩte thĩna acoke ekĩrĩrwo mbeca ta icio, ona no agũrũke, ona no ate mbaũ, no agĩe na excitement ĩngĩ raise alarm na mĩkora ĩmenye gwĩ kĩndũ kĩoneku. Koguo ndahiũkire ihenya nĩgetha thiĩ, na nĩ ngũririkana ona rĩrĩa ndathire ngwĩciria anga ndakorire o ĩhingĩire within, tondũ nĩ avoidaga onaga ta andũ othe mamenya nĩ atũmĩrwo mbeca. Rĩu gatiakĩrĩ kaũndũ kahũthũ, but we respond very quickly kũ make sure atĩ mbeca icio ciĩ safe na no ihote gũkorwo igĩka kaũndũ constructive karĩa ithuĩ tũtabangĩte. No Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, arĩa othe marutĩte wĩra ũcio mbere nene Barothi, we na family yaku na andũ aku othe na ona arĩa mũkonaine ona arata aku, Ngai amarathime na Ngai akũrathime akwaramĩrie mĩhaka tondũ wĩ mũrathime. Farodhi and his team decided to build Hiram and Isaac a house to ensure that they will always have a place to call home. Tũgũbanga wa gũkorwo Hiram tũgĩgwethera ũikaro, to ũikaro o ũguo, no nĩ ũikaro permanent. Thank you, Jehovah Jesus. Nĩ njũĩ ndũrĩ yambia maybe nĩ wega ngwĩre ũguo, tũragwethera ũikaro permanent, tũgũre mũgũnda na Ngai angĩtũhotithia twake nĩgetha ũgĩe na handũ ũngĩhota gũikara. This led to fundraising efforts through online platforms such as Facebook, WhatsApp, and Farodhi TV. Twina WhatsApp group, mundu angĩenda kuongererwo WhatsApp group, twinayo ya kũgũra plot ĩyo na ya kũmwakĩra, so everything will be possible tondũ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda. In Jesus' Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũikia M-Pesa nĩ 0798. Since the construction would take time, Hiram, Isaac, and Wanjiku, Hiram's wife, were relocated to Seasons in Kasarani. This move was necessary to ensure that Faruthi would visit them often and that Isaac had access to medical care. Mũciari ũyũ wĩ kũrera nĩ endaga gũkuhanĩrĩria na mwana na ikinya rĩa mbere rĩrĩa andũ ma suggestire no twake ngĩ feel wa mbere ambe anguhĩrĩrie harĩa ndĩraikara. Ndaikaraga Seasons Kasarani, ngĩona oke o hau Seasons nĩgetha ahote kũmũ monitor na nĩgetha ona ngang'etagia Isaac na gwĩciria ona kũmwakĩra Nairobi yarĩ nĩ tondũ nĩ ndendaga gũikara ngĩmaceragĩra ũrĩa nginyagia ũmũthĩ njĩkaga, nĩ tondũ nĩ ndabiraga mwana ũcio nĩ arabatara attention nene na makĩria. Na rĩu koguo nĩ ndonaga charity yakwa ndiendaga kũhutania na mbeca cia mũndũ ũrĩa ndĩrateithia, na ndiendaga mũndũ andeithie na maguta. Rĩu koguo nĩ ndonaga ahota kũhe kamũrigo kanenanene kumaga haha ngathiĩ Naivasha, na ona ũhoro wĩgiĩ gwaka no mũritũ. Koguo gũtuĩka atĩ ũramonita mwako wĩ haraihu nĩ ndonire atarĩ wega, ngĩ prefer oke Nairobi tondũ hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra rĩndiũ-inĩ. Rĩu koguo ndingĩendire handũ ngũtuĩka inconvenienced na rĩndiũ na wĩra wakwa, na nĩndĩrabatara kũmonita mwako nĩgetha ũrĩkĩrĩre wega. Koguo ngĩona nĩ wega oke Nairobi haha Seasons, na ningĩ kũmwakĩra ngĩmwakĩra harĩa Kimbo Mũrera. Ngĩona hau nĩ hega, nĩ ndĩhotaga gũthiĩ kũmũrora ona kũng'etia Isaac na kũrora progress yao. Well wishers came together to furnish the house and provided the family with furniture, electronics and appliances. Itĩ ici na metha ĩno ciagũrwo na mũtumia wĩ kũrĩa, is it Germany? It is US. Oh, US. Yeah. Oh, nĩ US. Very good, e kũrĩa US. In addition to the new home, Hiram was sponsored for a driving course at Cecine Driving School. Ũngĩrora ibandĩko icio ndagwĩkĩrĩra haha nĩ Cecine Driving School. Ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Nancy Chege, nĩwe director mũnene gũkũ. Na moko na magũrũ ona nginya kũrĩa thũng'wa-inĩ, na nĩ augire nĩ megũ follow up ũhoro wĩgiĩ Isaac, na nĩ a follow up ile kuma rĩrĩa Isaac arwarire, na a follow up kuma rĩrĩa aciari makuire. Koguo maũndũ mothe ndagĩtarĩ nĩ akorirwo agĩ follow up. Ũguo nĩ ũhotire kũmũhe ũhoro kuma kĩambĩrĩria gĩa kũrwara kwa Isaac? Yeah. The following was the doctor's assessment. Ndakĩmũrora ndakĩona thĩna ũrĩa kĩrĩ ho nĩ ũhoro ũcio wa kwaga kũigua ona kũremwo nĩ kwaria na nginya ũhoro wa gũikara thĩ. Onakorwo nĩ araikara thĩ, nĩ ũkona nyama itirĩ na hinya na nĩ araikara ta kwĩyanda, ũkabeki hĩndĩ ĩrĩa mũnyiginyigi ĩkahana tarĩ gwĩkũnja. Plus rĩu nĩ ũndũ wa still ona kuma ona harĩa rũgongo ĩkorwo nayo ndĩrĩ na hinya, ĩkahana ngingo ta tegũikara ta kũinamia kĩongo na agĩrĩire gũikara ĩtirĩte. Koguo nako kau no gathĩna gake ka enako na no gakĩende gũgĩthondekwo. Woka nĩ moko, namo moko onamo mena thĩna ũcio wa kwaga hinya na makĩria mũno ta harĩa guoko-inĩ, harĩa kĩara-irĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũkĩnyita na kũhũthĩra guoko. Moko macio matina hinya na guoko kũu nĩ kũinamĩte harĩa mbere nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Ga problem kau gĩcayanci getagwo wrist drop. Guoko kũu nĩ gũkwenda gũkĩrio na gwĩkwo exercise na gwĩgĩcirinwo nĩgetha rĩu kũgĩe na hinya na kũhote gũkĩruta gwĩka tũmaũndũ. Okay, ngĩcoka rũgongo hanini, ũhoro naguo wa kanua, muscles cia kanua nacio nĩ weak tondũ nĩ araikara ta gũita mata. Koguo nacio nĩ kwenda gũ strengthenwo nĩgetha ũhoro ũcio wa gũita mata wĩtagwo drooling ũthondekwo nĩgetha mata macio matige gũitĩka na ũhoro ũcio wa gũikaraga rĩngĩ nguo ciake gĩthũri irĩ hehu ũgĩthire. Na still no tũgũkĩgeria tuone ka nĩ tũkũhota gũ stimulate the speech, tondũ mbere atanagĩa na thĩna ũcio nĩ aragia, koguo kũrĩ na possibility no arie rĩngĩ tondũ anaria kwaria, koguo no arie oro rĩngĩ. Twathiĩ na harĩa ningĩ magũrũ, namo magũrũ nĩ weak. No ti moru mũno, tondũ harĩ 10 no tũmũhe ta 5. Koguo ntuge harĩ o ena energy ndigaru. Koguo mangĩkwo mazoezi na mongererwo hinya, no mongerere na gĩtirĩinwo kũrũgama na thereafter nginya gũkĩwalk. Na harĩa kũgũrũ-inĩ harĩa gũkinyaga thĩ nyarĩrĩ, naho kuma haha thũng'wa-inĩ, joint ĩyo ya thũng'wa-inĩ rĩ, nĩ wiki mũno, tondũ magũrũ nĩ mahana ta ma kũgwa na kũrĩa mbere, ta ũrĩa harĩa rũgongo ngũgwetete ũhoro wa moko, na ĩyo tũmĩtaga foot drop. No ũndũ wa muscles gũkorwo irĩ weak na itirahũthĩka. No rĩu agĩkwo exercise ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ magũgĩcoka raini, tondũ kũgũrũ no nginya gũkinye thĩ wega nĩgetha weight ĩyo yauma rũgongo ĩkagĩra ĩndi ĩno ya thũng'wa-inĩ, ĩgacoka rĩu ĩgagĩtambio part ĩrĩa ĩngĩ ya kũgũrũ. No rĩu kũhana ũguo ndangĩ gũtingĩũka wega, koguo no nginya kwambe gũ strengthen nĩgetha ahote gũgĩ step wega, nĩgetha akĩhota gwĩka atĩ. Dr. Wahome recommended physiotherapy thrice a week to enable Isaac to sit upright and regain functioning in both his feet and hands. How long do you think kĩũndũ kĩu gĩothe kĩngĩkorwo gĩgĩkĩka? Training kana tũmĩtaga rehabilitation. Reke tuge ndingĩenda kũmĩrĩmĩti mũno, tondũ wero kaingĩ na kaingĩ kũdipendaga na ũrĩa damage ĩigana, ũrĩa yoneke. No igua nĩ arwarĩte meningitis. Meningitis ĩhutagia the brain. Kũringanaga na extent ĩrĩa ĩ ya mũrimũ ũrĩa aingĩrire kũrĩa meciria-inĩ. Koguo angĩkorwo nĩ aingĩrĩte rĩ, rĩngĩ probably no ĩthiĩ for a year or so. No rĩu ũrĩa kwendagwo nĩgetha ĩthiĩ wega rĩ, yendaga kwambĩrĩria ĩrĩ igũrũ mũno. Nĩ tuge at least akonwo ta maita 3 harĩ wiki. No ũrĩa gũthiĩ acibĩte rĩ, tũmaũndũ rĩ, rĩngĩ no ithiĩ irediũcĩtwo. But no nĩ wega ĩkorwo ĩrĩ comprehensive, ĩ gwa kahinda, nĩgetha nĩ wega ĩgĩkwo gwa kahinda kanini maita maingĩ, nĩgetha akĩehererie ũhoro ũcio wa gwĩthondekwo. Isaac also received a special chair with a standing aid made by a specialist from APDK, an association for the physically disabled in Kenya. After 1 year of therapy, the doctor reported that Isaac had shown much progress in his posture and his lower body was much stronger. Nĩ mũteithĩtie mũno, tondũ magũrũ macio mena hinya, tondũ weight ya kuma mũtwe, yauma mwĩrĩ kũrĩa rũgongo, nĩ ĩraikũrũka wega direct gũthiĩ kũrĩa nginya magũrũ-inĩ. Koguo reke tuge ona ũngĩrora nginya kĩrũgamo gĩake, nĩ arũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũritũ ũcio nĩ ũrathiĩ kũrĩa magũrũ-inĩ na magũrũ mena hinya. So tũrahope Ngai amũteithia nĩ akũhota kĩrĩa gĩtigarĩtie, no ũhoro ũcio wa kũhota gũkinyũkia. Otherwise hinya menaguo. The generous contributions from Kenyans enabled Faruthi and the team to purchase a piece of land in Murera, Juja at 1.2 million cash. Ira muno gũkorwo akĩmenya Christmas nĩ kuga atĩa. Ndakũra. Kirithimathi ĩno ũrĩguo akĩgwetwo redio-inĩ ũkathitũka. Ĩ, ngathitũka tondũ kũringana Atĩ Kirithimathi ĩno mwago wothe na ndumo yothe ĩ kũrĩa Mũrera. Ndakwĩra. Igue Hiram akĩrugũria mũciĩ wake aucho, mũciĩ wake mwerũ mena Wanjikũ na Isaac, kũrĩa megũkorwo magĩikara matukũ mao mothe. Ona kũrĩa tũroka kũigĩrĩra mũciĩ waku. Ngirĩra kwanja nĩrĩo rĩa. By the way, we are hoping title nĩ kuma between ũmũthĩ na rũciũ, na procedure yothe nĩ twarĩkia, nyuma kũrĩkĩrĩria kũrĩa Ruiru, nĩgetha twathĩthiĩ twaneana kũrĩa kwa board na ũhoro wĩgiĩ registrar. Rĩu kaĩ title between ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo ĩkiuma, na gũkũ nĩkuo nyũmba yaku ĩgũkorwo ĩgĩkomera. The land was dedicated by Reverend Cephas Karanja in December of 2020. Ndĩrenda tũnyitanĩre nĩgetha tũrathime kĩwanja gĩkĩ, twĩtĩkĩrie Ngai nĩ areka na Ngai nĩ arahotana. Mwathani na hinya na wathani ũrĩa ũnengerete, ndĩrenda kwamũra kĩwanja gĩkĩ kuma mũthenya ũmũthĩ, na ndĩrenda gũtangatha tĩri ũyũ Mwathani nĩ ndawamũra. Magongona mothe mũthamaki manarutwo tĩri-inĩ ũyũ nĩ ndamatuanga baba, o ta ũrĩa Jakubu mũthamaki ekire. Construction began shortly after, as shown by the following clips. Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Ukanipa nguvu na tumaini, waweza. Haleluya. Ulipofika mji wa Bethania, uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro, eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini, ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti, kweli waweza. Waweza, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. Kanipa nguvu na tumaini, waweza yote. Waweza, waweza, waweza yote. Once the structure was complete, Faruthi and his team installed a CCTV surveillance and an electric fence for the family's safety. Maxi Security Services Limited did the installation and also provided a security guard for a whole year at no cost. Hĩndĩ mwakenjirie gwĩka mũcango wa kĩrĩa wa nyũmba, ngĩkiuga mũgĩthiĩ na mbere, idea yakwa nĩ ĩgoka. Rĩu idea yakwa nĩ ĩno, ngĩkiuga tondũ nĩ tũkĩheanaga security kwa homes rĩ, na rĩu Hiram thaa ici ti ũrĩa ararĩ, ũyũ nĩ celeb thaa ici, koguo no nginya arangĩrwo. Arabu Nĩ celeb. Nĩ celeb. Na no nginya gũkũ gakoragwo na mũndũ hwainĩ nĩgetha magĩkoma me peaceful. Atĩ o matirabatara gwĩciria nĩ wĩ nja. Aca. So njenja. Ĩ, so njenja. Ĩ. The generosity of Kenyans led to a beautiful gathering at Murera on February 28, 2021 for the grand opening of Hiram and Isaac's home. The event was marked with lots of dancing and singing in gratitude to what the Lord had done. Ĩkongo moko, ĩkongo moko, tũthiĩ, inama, tũthiĩ, guce guce, Wangari, wakambera na ũroe moko. My sister. People were also treated to a sumptuous meal because what is an African gathering without food? The event was graced by artists such as Muigai Jr., Ũrĩa mũtino ũbanagĩria mũndũ iguo kĩrathimo kĩnyitagia kwĩ mũndũ arĩa marĩ na indo tikĩo mekĩrĩire. Nancy, the director for Sassin Driving School, Ndĩratũire thĩnĩkĩte na kĩeha kĩingĩ ngoro na ngatũra ndĩũragia Mwarimũ! citarĩ na Aya, anja. tũthiĩ. Na kuma ndataũkĩrwo ndathoma kĩrĩkanĩro maandĩko maku maroiga atĩ nĩ ũroka kũndathima maita ngiri. And Wangari wa Kabera. Rũciaro rũrĩa rwerirwo rwaka rũrĩ kũgima tũ ndĩrona tarĩ rwa rũrĩ matukũ maya tũrĩ namo. Andũ mĩtugo ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu. In addition to these artists, different pastors were also present for prayers and dedication, led by Reverend Kefas. He shared the word of God, prayed for the house, and anointed it. Hiram's siblings and relatives joined them for the grand opening, and his uncle shared what the day meant for the entire family. Special thanks to Farodhi, who, without his effort and dedication, this would not have been possible. Hiram and the family moved into the new house shortly after, and they were excited for the new beginning. Tumehama. Oh my goodness. Tumehama. Eh? Ndĩroria. Mũthenya nĩ wakinya. Ndakwĩra Ngai. mũthenya ũrĩa tũtũrĩte twetereire. Matukũ maigana maingĩ ma Ngai. kuma February 28 Na wahingũra ũmũthĩ Ngai nyũmba. nĩ akinyanĩrio kĩrĩa twendaga na ũrĩa ngoro citũ cieriragĩria. After a short while, two of Hiram's siblings, Samuel Wainaina and Anyambura, joined them. Farodhi visits the family from time to time to see that they do not lack in anything, especially Isaac's diapers, therapy, and medication. The doctor reported that Isaac had shown great improvement despite the reduction in therapy sessions from 3 to once per week. Mũndũ wothe wahũthĩkire gwakĩra Isaac, ngũmwĩra kaũndũ kamwe atĩ maandĩko maroiga mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ onake no agakundio, na koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkoima thĩ ĩno ũtarĩhĩtwo. We wahũthĩkire kana ũgĩ participate gwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaac na Hiram na family, tondũ ũmũthĩ ũyũ korwo andũ acio matiakĩirwo, ndiũĩ mangĩhota gũikara mũtũrĩre ũhana atĩa makĩrĩhaga rent, even with the tough economy ta ĩno tũrona thaa ici, mũtũrĩre ũngĩrĩ mũritũ. Koguo we wahũthĩkire gũtũma ciringi yaku, kũheana indo, mũndũ wothe wahũthĩkire kũhoera family ĩyo, ona ũmĩhoyagĩra na ciringi yake akĩheana, na mũno makĩria ona akĩhota nginya kwĩyumĩria mũthenya wa kũhingũra nyũmba ĩyo, ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩonire na ndangĩriganĩrwo. We thank you for your continued support and for being part of our family. Nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ tondũ nĩ ũgũkinya handũ mwana nĩ arwara, mũndũ ũyũ ndekwĩra harĩa araturwo, ũkehĩta kamũcemanio, ũkeyũria ciũria nyingĩ. Leo kimya kimejaa mioyoni mwetu, machozi yanazungumza kuliko maneno. Umeacha nafasi isiyoweza kuzibwa na kumbukumbu zisizofutika milele. Tulitamani ungeendelea kutembea nasi, kucheka nasi na kuimba pamoja, lakini Mungu alikuita kwa jina na mapenzi yake yamebaki kuwa makuu. Hatuelewi yote Bwana, lakini tunakushika kwa imani katika maumivu haya makubwa. Neema yako ndiyo nguvu yetu. Pumzika kwa amani, mpendwa wetu, mikononi mwa Mungu kuna salama, tuko sawa. Mioyo yetu inaumia, lakini tunakubali mapenzi yake. Asante Mungu kwa kila siku, kwa kila tabasamu na kila meno. Kila kumbukumbu ni zawadi kwetu, tutahifadhi milele mioyoni. Ingawa macho yetu hayatakuona, upendo wako bado unaishi ndani yetu. Kila ulilotufundisha kwa maisha yako litatuongoza katika safari yetu. Tutakutaja kwa shukrani daima, tutakukumbuka kwa upendo mwingi, mpaka siku tutakapokutana tena. Tutabeba urithi wako kwa heshima. Ee Mungu wa faraja, utushike leo unapolia moyo wetu, utupe amani. Leo kimya kimejaa mioyoni mwetu, machozi yanazungumza kuliko maneno. Umeacha nafasi isiyoweza kuzibwa na kumbukumbu zisizofutika milele. Tulitamani ungeendelea kutembea nasi, kucheka nasi na kuimba pamoja, lakini Mungu alikuita kwa jina na mapenzi yake yamebaki kuwa makuu. Hatuelewi yote, e Bwana, lakini tunakushika kwa imani katika maumivu haya makubwa. Neema yako ndiyo nguvu yetu. Pumzika kwa amani, mpendwa wetu, mikononi mwa Mungu kuna salama. Hatuko sawa, mioyo yetu inaumia, lakini tunakubali mapenzi yake. Asante Mungu kwa kila siku, kwa kila tabasamu na kila neno. Kila kumbukumbu ni zawadi kwetu, tutahifadhi.